Aya, ni ngatho mwiroreri wa Sky Cable TV ni ritwa riakwa ni Kiharawa Mwangi na muthenya wa umuthi turi thiini wa kaunti ya Nyandarua kundu gugwitwo Kinangofu wakinya haria githioro uhure kona uguo uingire nginya kundu gugwitwo Githabai Githabai giki gia guku turi muthenya wa umuthi riro gitagwo Githabai Phase 2 na aria mukimenyerete na aria mujui hihi no gukorwo mutiri muona ngika ngano muthemba uria gukorwo ngika muthenya wa umuthi tunyitarire na TV ya Sky Cable TV tuko tukite ni undu wa mwanake umwe witagwo Joseph Kanyari na ni ngwenda ututhikiririe no ututhikiririe na njira njega utuhe matu maku utuhe maitho maku wirore rugano rwa mwanake uyu wehotete wega agathomaga kinya kirathi gia form 2 agacoka agathie kothi ciake cia moko akerutira wega na agathomitha agathomera wega gukorwo akihota kuruta wira wake wa uterefa no murimu ugicoka ukimunyita daria uhoro wa mwanake witagwo Joseph Kanyari guko nikuo kwa muci na ni gukorwo agicura ni ki giathire na mbere kana hii yashiria kile megutura nikigiathire na mbere tondu wendangi hota kwaria ndangi hota gwitwara ni anyitirwo ni murimu murimu ure utugite family yake na mathire maingi murimu ure utugite family yake icokete thutha kundu kuraihu muno andu mari na ngombe andu mehotete magacoka thutha thiini wokia ni undu wa kindu gigutwo murimu na ngwiraga kaingi wahota gwikora muthenya umwe githi uguo na bara wi sawa rucio murimu uingire urahotaga kwikira maundu uremwo ni kwikira ukuhana atia tuhe matu maku tuthikiririe rugano rwa mundu ugwitwo Joseph na nigetha tumenye ithue nake tuguteithania na njira iriku o ringi ni ndakwira guku ni gwa Sky Cable TV ni ritwa riakwa ni Kiharawa Mwangi tuingire kwa Joseph mucii tuthikiririe rugano rwake mzee asanti sana ni dakena niko kinya guku guku nikuo mucii kwa mwanake ndakorwo ndakuherugano rwake wega mundu gwitwo Joseph Kanyari nderwo gwitagwo Githabai no to twina wa guku ni egugitwira wega gwitagwo atia nigetha tumenye itura riri na njira njega tucoke tuthikiririe rugano rwa mwanake gwitwo Joseph Kanyari kahora na nigetha ukorwo gitaukwo Joseph Kanyari no na niki twiguku na niki tureka kwishiro nae wagithikiriria ni uramuigua akigamba kaundu na hauthutha ni tugukwira thina wake munene ukiriki nigetha ukorwo gitaukwo na ni mundu gwitwo Kanyari wega awa asanti sana nigutunyitwo geni guku jira baretwa maku hihi na ucoke utwire guku niku twi county iriku twi constituency iriku na itura riri ritagwo atia nigetha mundu uragitwirorera ataukwo guku niku aha maretwa maku wajetagwo Peter Maina mucuguo na itura riri ritagwo Githabai Phase 2 Githabai Phase 2 Githabai Phase 2 thiini wa gicigo kia umbwe constituency ni Kinango Kinango Jafini Jafini aria githioro utonye uingire nginya kurugo gwitwo Githabai Githabai ndiendo tutaririe rugano rwa mundu ugwitwo Jose wega kahora utwire ni kii giathire na mbere Jose aciarĩirwo kũ athomeire kũ nginya harĩ arĩ thĩna ũyũ enaguo wa mwambĩrĩirie Joseph Kanyari aciarĩirwo 1995 na wagũkũ Githabai na nokuo athomeire cukuru ĩtagwo Karate Primary na nokuo arĩkirie standard 8 nĩguo agithie secondary secondary itagwo Koinange jo akiuma hau agithie ingi kabati na ibaca hau niho ekire nginya arikirie nginya form 1 thoma nginya form 2 rĩu hau niho ambia gutigara thukuru agicoka mucii niguo murereini wa Jose ukiuga ari mundu uhana atia ari thukuru ari mundu uhana atia agikura ari mwanake uhana atia Jose akurite mwana mwega na mwana otari na mathina no riu he handu hakinyire akiagiriria kugia na thina wa maitho agaturagwo ni maitho na kuriagwo ni mutwe riu tuka akimutwa na ibaca agathi mumiwani agacoka thina ucio ugathira riu athira agacoka agaikara uguo no ni agicokire riu 2020
neho mweri no akenda aririe na thina tutana kinya hau ha thina wa Jose aciaritwa ri wiki kana Jose maciaritwa mariana makoretwa mari ana kiana niguo wene wa kaigana ni wa keri aya nginao ni brothers ni sisters kana ni brothers brothers eri othe ana ni anake kana ni anake mari othe ana ni mucii wa tuhi aya ngiri hindi oni marikitie cukuru kana mari uria mukuru ni arikitie form 4 ake cio nginake atigeire arikirie 8 na athire na mbere na ucio ngi star 7 niguo reke tucoke haha Jose arikiria form 2 na atiga thukuru kuma hau muturire wake woire direction iriku kuma hau akoretwo twinake guku mucii twagiteithanagia uhoro wa mugunda ngombe uguo tukoretwo twinake guku mucii aya ucio ni Jose ni arikia form 2 Jose niwe mwanake uria ndirakuhe rugano rwake na nitwerwo magiciaritwo mari andu ana magakuranira wega Jose niwe mwana wa keri thiini wa mucii uyu uria mukuru twakirwo ni arikitie thukuru aya ngiri no maragithoma kumania na hau no aigua Jose ni ahotaga kwiikira maundu mothe ni ahotaga ona nginya guteithiriria aciari ake wira-ini wa mugunda ni ahotaga guteithiriria aciari ake ona uhoro wigimainie na gukirora ngombe na kuriithia na maundu ta macio na mundu guthomaga kinya form 2 ni kuga ni mwana wina hinya ni mwana wina uge na ni mwana ungihota kwiikira maundu make kuma mwaka-ini wa 2018 niho awa aranjira rugano rwambiriirie ni kii giathire na mbere baba kuma riu hau niho Jose angiriirie kuri uri mutwe akari uri mutwe piu nginya undu aragwa agwa kaji kurara maona kwi hindi aumaga nyumba ari uri mutwe muno akauma nyumba athi gukomana gukururie na tondu ringi ni ringi tutirahota kumuona mu wao ngathi ngetha mundu itura tukamuoya hindi iyo ndimutigite ndimuhumbirite murenge to ringi ni kurathuthugana kwi na heho riu twakimucokia nyumba riu niho twakionire tumutware thibitarĩ hĩndĩ ĩyo arauga nĩ kĩ we nĩ kũrĩo nĩ mũtwe tu ndaugaga handũ hangĩ nĩ mũtwe tu haya nĩ yoire ihinda igana atĩa mũgĩkauga reke rĩu tũmũtware thibitarĩ tondũ ĩno rĩu nĩ ũkĩrĩrie makĩria ndoire ihinda inene tondũ harĩa wamũnyitũkĩire rĩu gũkorwo nĩ wamũnyita biũ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe rĩu nĩho tuonire haha nĩ CS nĩguo twoire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ nĩguo thibitarĩ mũmũtwarĩte kũnakũ na hĩndĩ ĩyo mũramũtwara ahana atĩ thibitarĩ mũthenya wa mbere nĩguo tũthiĩ thibitarĩ twathire ĩgũkũ gĩthabai dispensary ya mũndũ nĩguo tũgĩthiĩ akĩheo ndawa aheo ndawa tũgĩcoka mũciĩ twacoka mũciĩ tũkĩona ndawa ici ona anyua itiramũteithia tondũ ona araithie ona thĩna ũcio ona agĩcinyuaga nĩguo twakĩonire rũcinĩ tũkĩmuoya tũkĩmũtwara njabi-inĩ thibitarĩ gwa sister na agĩgĩthondekwo tũ no ndawa iria twaheirwo twandĩkĩirwo tũgĩthiĩ kũgũra twathiĩ kũgũra tũgĩũka nacio akĩnyua tũkĩona bado onacio itiramũteithia akoretwo arĩ ona thĩna ũcio wa kũrĩo nĩ mũtwe biũ nĩguo gwagĩkĩa twakĩonire hwainĩ hĩndĩ ĩno mũrathiĩ gwa sister hawa na hĩndĩ ĩno mwamũtwara thibitarĩ o gũkũ gĩthabai ndawa iria maramũhe o ndawa cia gũturwo nĩ mũtwe cia gũturwo nĩ mũtwe no na woka ndũrahora nĩguo tondũ nake akiuga nĩ araturwo arauga araturwo nĩ mũtwe nĩ mũtwe na hĩndĩ ĩno nĩ arahota kwaria na akĩigua hana nĩ arauga harĩa hothe hena thĩna ona gũtwara noyo retwara ona no wetwaraga nĩ mwamũruta gwa sister acoka mũciĩ athiĩ na mbere na kũnyua ndawa mũna ndawa ici bado itirathiĩ na itiramũteithia rĩrĩa aheirwo mũno ũtukũ rĩ tũgĩkombora ngari tũkĩmũtwara Naivasha twakinyire ũtukũ na ndagĩtarĩ twahotire kuona ndagĩtarĩ gũgĩũka gũkĩhe kĩndũ thinacara Naivasha mwamũtwara thibitarĩ ũrĩkũ Naivasha district rĩu nĩguo ndagĩtarĩ agĩtũririe kana arĩ agwa handũ kana arĩ agũthwo nĩ kĩndũ tũgĩkĩmwĩra cari tũrĩa ndangĩhũrwo mbica no ndawa nĩ agũtwandĩkĩra agĩtwandĩkĩra ndawa tũgĩthiĩ tũkĩgũra chemistry tũgĩkĩinũka nacio no kũrĩa thibitarĩ nĩ ahũrwo gwatuĩka ndangĩhũrwo mbica ndangĩhũrwo mbica tondũ ti mũgũthe handũ na ndagwĩte
dawa iria amwandikira amwandikira dawa cia ndu cia mutwe kana ni pain kia amuhe kana amuhe dawa cia kimono ta na dawa agituma chemist litukigura na gigigigigura atukiyukana cio ni mwakinya muci ndu wakinya muci tuthie na mbere twakinya muci to twakinya kindu thaithatu yakinyuite yakinyuire dawa na ku na iba cenda amuhete ningi woka kinyu ribu ningi gwikinya hwaini ri thina uri ukineneha muthenya uro ucio ma thibitari I hwaini ucio thina ucio kineneha niguo tuonire ribu ningi thina ucio no akira niguo ndathire ngari iria ndari ndethete ngimutwara nyayodi niguo nyayodi twagithie twakorige kou gutire dagitari to twakinyire kindu thabita cio tuku dagitari aria mari honeri nyao wodi no ni thibitari kana niku ni thibitari eta nyao wodi mwana wa engineer ah okay riu tukimera riu ri tutaithio ri mungi hotai ndaru aguchoka na mundu ena thina uyu agi magichoka na guthini mayuka makimureca cindeno gikiriha ndä rä a ngigana rä u twagä å ka nä agä komire o wega na gå gä kä a gwakä a thä na å cio ningä å gä å kä ra kä roko rä u må thenya å yå gå wa gå thecwo cindano å guo nä ta kuga cindano ä rä a thecirwo nä yatoro nä gwakä a nyingä thä na nä wathiä na mbere woire ikinya rä rkå niä ndoire ikinya rä a o må ndå å rä a twathiäte nake rä ngä muoya tå gä thiä nginya kä njabi o ngari ä rä a o ngari ä rä a tå gä thiä nothi kinago twathiä nothi kinago nä ho rä u ahana nginya ndagä tarä nä aramahå ra na nä ndakoretwo ndakä heo gä tanda aheo gä tanda na ngarä ha no rä a ndagä tarä mokire makä ona å rä a areka rä ona ndagä tarä ndaramamenya nä kå gå tharä makä njä ra må ndå å waku nä må gå rå ku no må twarire girigiri to rä u tå tingä må he gä tanda to wahota gå kä ra å tugå athi kå hå ra arwaru å rä a menao ndagitarä rä u nä o marauga mwana waku nä må gå rå ku nä o manjä rire å guo ngä mera ä hä ndi må gå rå ki tondå nä ndä må kuma må nini nä thä na å we naguo wa må tå nä guo å ramå rä a må no akana nginya tagå rå kä te magä kä njä ra matingä hota kå muoya nä guo magä kä mera kä må here indawa to wena thä na må ingä rä u tå kä inå ke twakä menye å rä a tå gä ka ngä njä ra ä tigai inå kathiä igirigiri ngä twainå kire gå kå må ciä na agä å kana gä tinda na agä koma rä u thä na å cio wokä raga må no å tukå rä u ningä å tukå å gä å kä ra na gwakä ire arä ona thä na å cio mauma thibitarä North Kinango niguo muoka muci makwä ra må tware girigiri makwä ra mwana waku nä må gå rå nä kå gå rå kagå rå kä te we nawe wona aca niä mwana wakwa å rä a ndä må ä kå gå rå ka nä thä na warä naguo haha muokä ra nake må ciä må ikarire nake thikå cigana må ciä å kä onaga thä na no gå thiä å rathiä na mbere å kä ongererekaga twauma kå rä a Norikinago no må thenya å ciararire rå cinä tå kä ona thä na å cio na nä hä ndä wakä ra ngä etha ngari ä rä a tå gä kombora nä guo ndamå twarire kijabi nä guo hä ndä ä no å rakombora ngari ä no å ramä kombora ta mbeca cigana å rä u kå ringana å rä a twathiaga rä rä u andä hagia thogora kanjä rä u haha notau kä ngongoo nä nyayondi na kå u kwa ng'othi andä agi ngiri ithatå wakä njä a rä u rä kekå cai rä kå rä hie ngiri ithatå to no må ndå å ragä kå menya no må ndå wa itå ra rä u kuma haha rä u thä na wehä ra må thenya å yå ngä rä u mauma kå rä a Norikinago mwacokire gå thiä thibitarä nyingä kå twathire kä njabi rä u twauma hau twathirio kä njabi kä njabi tå gä kinya kä ndå tha ithatå tå gä tinda kå guo tå kä hangana mä hango na ndagä tarä rä u akä å irwo kä ndå tha thita cia å tukå kuma må thenya arä ona thä na å cio nä guo haya gå thondekerwo gwake kä njabi tå tware karå gano kau nä getha tå menye hihi kana thä na nä å kuoneka å yå wa å rarä rwo å ratå mwana aikarä agä turagwo nä må twe wä kä njabi thä na å yå nä å kuoneka twä kä njabi nä atuä kire nä ekå hå rwo mbica ya må twe na acoke arutwo maä må nyiginyigi nä guo amenyeke thä na nä å rä kå
agithia kihurwo bisha ahurwo bisha acho akirutwo mai magithimo ngirwo ena meningitis ya spinal na thina ucio ni mukuriru ni urambata mutwe ni urathii to gutakia mai tomboini magikiagi kumuthondeka no thutha wa guikara ta ciumia igiri ri akoretwo arä ona mathina macio maingä kå u rä u ndonerwo å inåke na mwana wanä aheonä metä kä ramamå tå rä re nä mamwä tä kä ra ona gå tuä ka no narä na mathina maingä tondå mandaga ngiribote nä getha mwana andimi ya ngiribote rä u nä ndarä na ngiri ikå mi tu rä u ngä mathaitha må no må no må no makä gä a no tå kuire na ngiri mä rongo ä rä nä guo rakä hå rie mami wao thimå ngä mwä ra ni gå kå nä kå hiuhire hangä rai handä rä a gå kå hange na thimå ä tuonekaa gå kä ona ici ingä ikå mi mwana andimä two nä getha mwana andimä two rä u mami wao nä akä hangire gå kå na agä kä ndå mä ra na mwana agä kä å yå nä guo nä å yå kä njabi thutha wa wiki igä rä wanjä ra nä guo wahå rä irwo thimå na nä å gå tå tarä ria rå gano rå u wega na no nyende hihi må ndå å ratwä rorera å korwo å gä taå kwo wega kuma o harä a mwana å yå anyitä rwo nä må rimå nä twerwo rä u ä no kenjabe nä hakuhä thibitarä ya gatano gå korwo agä gä twarwo kuma atwarwo thibitarä loko ä rä a ä rä hao må ciinä akorwo agä tuä ka thä na no wa må tua gathiä na mbere na kå heo ndawa kuma hau acoka atwarwo thibitarä nyingä o gå kå injinia ndagĩtarĩ nĩo acio mauga mwana ũcio matingĩhota kũmũrigita nĩ gũkorwo nĩ mũrwaru nĩ twerwo nĩ gũtwarĩtwo nginya kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Nyayo nakuo ndanarigitĩka mũthuri ũyũ no arahũthĩra mbeca naguo mũrimũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jose no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka nginya gia hau tũkinyĩte Jose no aretwara na magũrũ make nĩ arahota kwaria nĩ arahota kũrĩa nĩ arahota kuga harĩa araigua ruo rĩu twĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩjabi nĩ getha ma-admit mwana maretia mũthuri kana baba ithe wa mwana ngiri mĩrongo ĩna ndakĩrĩ no nĩ metĩkĩra kũmwandimitĩra mwana na ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ nĩ mahang'ania gĩthiĩ thibitarĩ uma na ngiri ikũmi ngari ĩrĩa akoretwo agĩtwara nayo mwana gũkũ guothe nĩ gũkombora kũringana na rũgano rwake maratathi maya ũranyona ndĩ namo haha nĩ maratathi ma kuma thibitarĩ ya mbere ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jose atwarirwo nginyagia rĩu arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩjabi haha nĩ thutha wa wiki igĩrĩ harĩa rĩu nyingĩ mamũ hũrĩ ra thimũ mamũ hũrĩ ra thimũ kũmwĩra atĩa nĩ ndĩrona hena maratathi ma Medhill na kuo ndiũĩ athire gwĩka atĩa reke tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwĩ na ũritũ tondũ nĩ mwana wetwaraga nĩ mwana wahotaga kwĩĩkĩra maũndũ maingĩ na nginyagia rĩu hau tũkinyĩte tũtirĩ tũramenya thĩna wake ũrĩ oneka na njĩra ĩrĩkũ na ũgũthiĩ atĩa twerwo ndagĩtarĩ mauga ena thĩna wa meningitis nĩ ũkũhota kũrigitĩkĩra Kĩjabi kana thutha wa wiki ici igĩrĩ makũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩa manjĩra ona meningitis nĩ makĩanjĩrĩria gũkĩmũrigita thutha wa gũikara kwĩmũritũ wendiiti wa ikũmi na ũmwe makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra ũke mwana waku nĩ arendwo atwarwo Medhill ahũrwo mbica ĩtagwo MRI na ndarĩ gũkũ mũciĩ nĩ kĩmera rĩu rĩ nä ndakä igua na tondå ndirä na mbeca rä nä må gå kä må ndå arä ra kaba mbeca icio tondå ndirä rä må gä kä rä re mbiru-inä makä njä ra ä hä ndingä gä kä ra mbiru-inä tondå thibitarä ä yo ä kando ti gå kå nä kå ndå kå ngä tå ramå nä kå ndå kå ngä tå ramå twara na ambulance rä nayo ä rä hagwo kando ngiri ikå mi å guo nä å rendwo ngiri mä rongo ä rä na inyanya nä guo nä twakä hang'ire makä mera rä u rä no makä njä ra kana no wethe ngari yaku ä na kå u å gä å ke nayo gå ke tå kå he ndagä tarä nake o må rä he gå thiĩ na ngari yaku wethete na kå u no å menye ngari ambulance nä yeheragä rwo bara na må ndå å yå nä serious å guo wathiä na ngari yaku na njamu-inä rä athiä handå å rä ebuka å guo ya no å cererwo nä gå kä na thibitarä niä twakä hanie na mamu wao tå kä ona mbeca icio rä u må rabatara ngiri ikå mi na inyanya cia mbica na ngiri ikå mi cia ambulance ya kå må teng'eria Medhill na kå må cokia Kĩjabi tondå manjä rie mbica yao ä rä a mamå hå rä te ndä theragia ndä theretie wega å guo thä na å cio tå roneka wega nä kä o rä u makä njä rie tå gä thiä kå rä a Medhill ahå rwo mbica ä yo
na tugigithie na akihurwo mbica na tugicoka iyo ndakinyao kuna nduma riu twagicoka niguo agithie kuria thibitari kuma hau yaikarire muno atari oka wega to ni aninie mbiari tena ndiago kumuona tu kaneho mieri no ina hidio jose thibitari araikara nao no no murora kana we ni wona ihinda niguo uthia thibitari jose ikaraga ri wiki thibitari thibitari aikaraga wiki tondu hidi ona ndari undwekaga akoro wakiete tu to ene gitwa mifiga miruki na yaiyo agacoka ni ohetwo gitandaini akohererio guo gitandaini tondu ni ararua ona hidi oni ni kuruta mifire yo ibu aikaraga emuohe ibu kona ndungiri guikara hau to aturite ikarite uguo te mumithie mifira gitumigia gwikirwo mifira kai hakinyire handu jose akiremwo ni kwiheirio guko kura fatara kwa kwa akinyire handu bakiremwo ni kwiheirio ibu aheagwo na mifira nya kinya handu one kirwo kindu kanuo ndakimeria tiga ikaraga okanwa ibu nikio ekiritwo mifira heago ilia nayo na hiyo niguo MRI yauma biceno ya MRI riria yokire maugire riu ni mahota kumenya thina wa Jose maugire mahota kumenya thina wake na ni mekumuthondeka niguo mieri ni ya ni ahitukena kurathia ati ri mieri ya ahitukena ri ni ajiririe gucoka raini na agiukira ona gutuika idio aigagirwo hau riu no uthiri omuhe kana ndagitari amuhe kumurumi uguo no ni agithie uguo agiukaga wega agiukaga wega nginya aikinyirwo riu ni arata guikario thi wega na agaikara akaheo irio na akaria ona gutuika ni kahora muno to ndahota gutanuka jose acokire kuma thibitari atia riu jose acokire kuma thibitari gwituika hatiri undu ngiri watigaritie andu wa guikara thibitari na biru no guyongerera ri na ni arahota kwihe irio ni arahota kwihe irio ongo ni kaundu ni aronania riu niho ndahereirwo rutha na njuka aheo rutha no aikarangire tondu ndiari na mbeca aheirwo rutha mwaka uriku ri aheirwo rutha mwaka uyu mweri wetano na athiite thibitari 2020 aikara kuo mieri tena na kindu acoka guka kuheo rutha mwaka-ini uyu mweri-ini wetatu kijabi aikarire mieri itandatu na ciumia igiri na ciumia igiri ni hahakinyire jose agitiga kwaria tondu hindi ino eguthia thibitari ni ekwaragia ni egwitwaraga ni hahakinyire jose akiremwo ni kwaria akiremwo ni kwikira maundu ya hindi ino aikara mieri iyo na atari undu aramenya ndaramenya kana ni okire kurorwo hau ni tondu nyonaga thina ucio wokire tondu riria acokire agiukira ri ona ngiathiri mwaririe aragia kahora muno akari na kuria thiinie no riu agikinyira ni kuheo rutha ri ndaragia na ndetwaraga ndararia na ndarahota ndaretwara kuma hau tuga aheo rutha mweri-ini wetatu ndunahota kumuruta thibitari ndinahota kumuruta thibitari niki gikigia tumo uremwo ni kumuruta thibitari kai biro yakinyite yaremirwo ni kumuruta thibitari to aheo rutha ni aikarangire kuu to urendagwo mirioni imwe na ngiri magana matatu niä nä ndokire gå kå må ciä tå gä cokanä ria tå gä cokanä na andå a itå ra na andå akwa tå kä ona twä kä harambä na tå gä ka harambä na harambä ä kenjigä andå no magä njä kire wega no makä hutirio nä ngai tondå nä maheire ngiri magana mana ma mä rongo ätano ngä citwara kä njabi nä watigwo na thirä å ngä wa ngiri magana kenda ndatigwo na thirä wa ngiri magana kenda rĩu icio niä nä ndacokire ngäagä ri kå hang'a tondå rĩu wä gwä ka harambä rä ona ciagä kå iga ndå ngä meta rä ngä ngä coka homete rĩu ndangiri kå nyita kaä må gaa ndä na kongendia na tå mathirä gå komba andå gå komba andå ngorwo nä mamu wao agagä thi akomba andå ngurubu-inä nginya ikä igana tå kä rä hä ra mwana thibitarä na akä inå ka å guo ona rĩu ndiona mathirä näguo mwana å cio kuma hä ndä ä rä a okire må ciä å ritå wa gå korwo å kä må tuga
na mwina mamu na ona tukwaria na mamu na akia tuire mwina wake uria hahana tono ukoragwo kimucokia thibitari clinic ni moritu mariko ushamanetie na mahidio mwana ucio ma thibitari riu oka moko ini maku ari kuria thibitari ini araragwo ni thibitari riu ari gwaku muci akoretu hahana ti kuretu thafari hahana ti yo kuma mwerini we tano hari riu ahota kurihira biro ainuka ainukari he iria nderetwo ndimuheage na iria riu nderetwo ndimuheage o wiki mukebe uria ndanengeretwo ni wa wiki imwe yani iria riu riathi ya wiki imwe riu wa wiki imwe rigathiga na rienda ngiri igiri na magana matano mukebe ucio o kiumia ndirakimuheagire ciumia ciganaona gikinyirwo ngirituhirwo gikira gikiuri ndagitari akinjira akonda ina thina munene ri gitige kumuhe iriai umuguragire matunda na uguo na kana ugakimuheria ngombe iria riri uraruta ku riria iria muthemba uri kwa ikoo hihi no hote kuririkana na wafataraga gukorwo ukirigura ku ndabatara gukorwo ngirigura na iria na ifasha kana ngathi ngarigura kinjami nimendagia ii iria ni riarema kuma hau riu ugwikate kuma hau riu ni kuhangairia ria guku mucii na kaingi muno ona kindu kiria kihangagia muno ni mbeca cia tigiti tondu thutha wa nderetwo ndimutwarage kiriniki riu wa wiki igiri niä nä ndayaririe kuri o ngimera manyongerere thikå cigana ona nä guo ngakä hota kuhanga mbeca cia ndawa na cia ngari na må ciä no arakendwo mahitaji make na arä a matunda nä enda kå ika kä rä a matunda twä mweri-inä wa ikå mi rä u kuma mweri-inä wa ätano å guo nä kuga jose ena mä eri ä tano kuma hä ndä ä rä a aumire thibitarä nginya rä u jose nä ahotete kwaria jose nä ahotete gwä twara na magå rå jose hihi nä å rona ta hakinyä te handå å kauga rä u no ahote kwä rå gamia kana bado no aragå bata jose ndarä arahota kwä rå gamia na ndarä arahota kwaria ona gwä teithia ndä må tinä irie må tå ngi å cio nä ho ndä må ikaragä ria rä a batara gå thiä bata må nene ageteithia ngoya ngeheria ongorwo nä bata må nini kamå kebe kaa nä gake ke harä a ngamå nengera ngathiä bata ngoya ngagä thiä ngatwara harä a ngå twara rä u akoretwo å guo na ngakä niä ndanogagia tondå ndirä å ndå å ngä ingä ka ndirona ena kawilcha arathiä nako tondå ndarakä hota gwä twara wilcha ä no nayo mwamä onire na njä ra ä no ndaheirwo nä må thuri må rata witå wa itå ra yarä ya mamu wao rä u mamu wao agä kä hurå ka rä rä a anire thä na å rä a ndä naguo tondå ndi akä hetwo twitio kä njabi na ndiä na mbia cia kå gå ra rä akä nengere ä no akä njä ra ndä mä hå thagä re nginya jose rä rä a rä hota gwä twara kana rä a ndä hota kå gå ra yakwa å guo nä ene hå thagä ra wa må cokia rä rä a å ramå cokia ndagä tarä marauga atä ya jose ä hana atä a na marauga nä atä a kå ngä kwo nä getha jose agä rä re makä ria ni ndathiä kiriniki ya makamurora makamuthima uria ahana makahenda makanjira jose no ekurira no ari twara na maguru niguo awa rugano rwa jose ni ruritu na gikuyu maugaga njira ya mundu mwethiegirwo gutuka ni utindikite na family yaku ni atia ungienda andå magåteithie nä ndäramenya kå rä andå aingä maratwä rorera angä ona matarä gå kå bå rå ri-inä mena me mabå rå ri mangä å ngä enda gå teithio atä a nä atä a å ngä enda wä kä rwo nä getha å igue må rigo å cio ta wa kå hå thahå thä ra niä kana å ranjigua mwana å wakwa ndarä na handå arä na thä na na nä mwana må nini å guo no nyende må ndå kä rä a agä korwo na kä å kana agä korwo na å teithio wa må themba kana ona ndagä tarä å ngä hota kå må teithä rä ria ahote gwä twara no nyende må no mwana å yå acokie må tå rä ro wake wa tene nä getha maica make mathiä na mbere näguo santi sana å cio
ni baba wa mundu gwitwo Jose Kanyari uri akwa ihinda riri atangihota gwitwara na maguru make ndangihota kwaria ndangihota kwikira atia kana ni atia aciari yake ni ona no magikangitie miaka na ni mucio ucokete thutha na njirane ni mucio wari na kagombe mangihota gwikamira iria riao riria uraigua ni rirabataranika muno thiini wa ugima mwega wa mwiri wa mundu gwitwo Jose akiuma thibitari kuria Kejabe ni eritwo aheagwo iria ria ciringi 2500 oro kiumia aheirwo ciumia igiri ciumia ithatu mbeca icio igithira ni arabatara gukorwo akihuthira matunda Jose ni arabatara gukorwo ari na kahuiti chaga kumuruta haha kumutwara haria hangi kari ari na koneka kuruna ni kuheo aheirwo ni muthuri wa itura thutha woria wahetwo kawiri chaka ukana uria wahuthagira kawiri chaka gukorwo akihuthira akihuruka na Jose agiteithikana kawiricira kauna ni kwakoretwo agitumira uguo ni kuga ni mucie wi na uritu munene na ni arabatara gukorwo agicoka thibitari o thutha wa ciumigire gukorwo agikwo kana clinic gukorwo akirorwo progress yake ihana na njira iriku baba wao ni twakimuona kuria maraikara ni twakuona ni turaigua mathina maria makirithiniye wa mucie uyu ni undu wa murimo uteregereirwo murimo wa umire na njira uguo no kingira thiini wa mucie no kinyitukia mwana wa omwe wetaguo Jose ntuko tukiaria na mamu wao nigetha nake atwire turuka ingi atumia nio matungataga ciana ici na hindi ria murimo woka atwire nake akoretwo akigerera ihinda rihana atia thiini wa muturire wa Jose ntungienda muno gukorwo tukiaria na Jose na tauguo ndakwira Jose ndaragikorwo agikihota kwaria koguo tuingirie oro hani tugicokereria tukorwo tukiaririria tukiaranĩria na mamu wao nigetha nake atwire hihi Jose akoretwo agithie na njĩra ĩrĩkũ nĩ mũciĩ ũrenda ũteithio mũingĩ na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Sky Cable TV na haha thĩ angĩkorwo nĩ ũrarora thĩinĩ wa screen itũ nĩ ũrona namba ĩho ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ho ũngĩkorwo ũrĩ na ũteithio wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũciĩ ũyũ nĩgetha mahote kwĩrũgamia nĩgetha makorwo magĩkĩhota kuona gĩa kũrĩa oro ũndũ ũmwe na gĩa gũtuga Jose na to ũguo tu Jose no ende kĩndũ gĩtagwo second opinion ya ndagĩtarĩ ũngĩkorwo nĩ ũramenya ndagĩtarĩ mwega na no ende gũteithĩrĩria family ĩno gũkorwo ĩkĩonana na ndagĩtarĩ ũcio nĩgetha Jose onekane hihi kana nĩ akũhota gũcokereria harĩa arĩ ahote gwĩtwara kwĩrutĩra wĩra wake oro ũndũ ũmwe na kwĩhe irio na kwĩĩkĩra maũndũ mangĩ ona mũno makĩria kwĩyaria nĩgetha agĩkorwo he handũ haramũtura Jose agahota gũkorwo akiuga reke tũikĩrie hanini tũgĩcokereria twaranĩrie na mamu wa Jose nĩgetha nake atwĩre mũtũrĩre wake na Jose ũkoretwo hana atĩa ndũgathiĩ haraya gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV na nĩ twakena nĩ gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ waku na nyambe ngwĩre nĩ ũrutĩte wĩra mũnene ta mũtumia na ta nyina wa rũrĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrora Jose na njĩra ĩyo ũtarĩ mũnogu twĩre marĩtwa maku na ũtwĩre nawe rũgendo rwaku na Jose rũhana atĩ nĩ ũkũnjĩrĩte na hau tũtanakinya kamera-inĩ atĩ Jose we ĩno nĩ ũmũtwarĩte athomere wĩra wa gũtwarithia ngari na ũguo hana Jose tha ici korwo no ahote gwĩtwara ndĩngĩ mũnengera ngari ĩrĩa yakwa ngĩthonga nayo gũthonga nayo twĩre marĩtwa maku no ũgĩgĩtwĩre gathabarĩ gaku na Jose marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Wanjiku wa Maina kana mamu wa Jose nĩguo thabarĩ yaku na Jose kuma harĩa rĩngĩ ũkĩmũrera na haha kinya atuĩka Jose nĩ anyitwo nĩ mũrimũ njuge Jose kuma rĩrĩa aciarirwo Jose akoretwo e mwana mwega mũno mwana mwathĩki ona ngiuga ona aya angĩ no athĩki no nĩ hakoragwo mwana ũyũ ũkoragwo e mwathĩki mũno Jose nĩ namba ĩmwe tondũ Jose ona angĩona nĩ ndarakara we nĩ kwehera eheraga ũguo Jose nĩ mwana mwega ũguo nĩ njiguaga ahutĩtio mũno no nĩ njĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũndũ wothe ũgĩũka Ngai nĩ akoragwo oĩ tondũ rĩrĩa ndwari ingĩ ciũkaga nĩgetha cigocithie Mwathani ũguo nĩ na njĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ igũrũ wa maũndũ macio mothe tũgerereire macio baba watarĩria no tuonete Ngai e hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ndarĩ atũtiganĩria ona mahinda ma haru Jose acokire akiuma haru Kejabe agĩũka gũkũ nĩgetha ahote kũmũtungata niĩ ndaremetwo nĩ gũthiĩ Kejabe rĩrĩa akomire ngaigua ndingĩhota ona athuri a kanitha nĩo mokire gũkũ makĩhoya mũno makĩnjĩtĩria hinya nĩgetha thiĩ na makĩhekinya mbeca matikae kwĩgwatia tigiti wa gũthiĩ Kejabe nĩ ndathire ngĩhoyaga Ngai ahe hinya na ngĩra baba wao nĩ tũgũthiĩ nake nĩgetha ndaremwo nĩ kũingĩra rĩ akĩingĩre no ndakinya Ngai nĩ aheire hinya na ngĩhota kũingĩra na ngĩthiĩ ngĩkĩona mwana wakwa na ngĩona nĩ mwega na kuma hau ngĩambĩrĩria rĩu gũthiaga ũguo rĩu ningĩacoka gũkũka mũciĩ no ndakeneire Ngai nĩ tondũ ona korwo ndararia rĩrĩ kĩndiĩ ndionaga tatararia
na ndionaga tatarathie tondu wa mbere da aturo tukiamba tukigea na thayo wa gukumucie na thayo wa gukoma aya mam ona gukiuraga uguo bi tuguthie na mbere nigetha turikiririe wanjira undu uri ungienda Jose ateithike naguo ni uri kunigetha murigo uyu umuhutha huthire ta mwi family ni ukunjirite ni wari na tugombe mucii uyu ngombe ciaku ukiendia umuthi umura survive ati umuthi utura survive oro na mathina ringi otoguo uigwa ndoiga ringi ona ikundi ona kana nimokite ri makire makagana utugucoka kwa wabiri ringi magoka tu gicunjo ru kira mandehera ri kota kwibanga na kio kakendia kariona gutuka taruti kaingi to moko mona akinyuaga ringi ngathi mugutha akakora twarungeria twatumarebe uguo yani no muturia wa guikara uguo tari kuhacura uguo tu no ngai ni agiukaga tondu tutikiaga gia kuria na gia kuhe mwana uguo ingihoya ngai koro honeka o undu Jose akihota guteithika ahote kwaria kana ahote guthii nigetha okorwo ta wira tocio ndamutwarite wa driving ri akorwo hi akihota kuruta nigetha onake muturire wake ucoketwe uria wari tene ucoke kawaida na onage tana kia aria angi nigetha ndiamenya mahinda maraikarite uguo nĩiguaga hita angĩcokia ona anake arangĩ nĩmarathiĩ na mbere nĩkĩo ndĩiga korwo he mũndũ ũngĩtũteithĩrĩria ona kana no ndagĩtarĩ ta ũcio na nĩgetha Jose korwo no athondekwo athondekeke na nĩgetha mũtũrĩre wake ahote gũthiĩ na mbere na ahote kwĩrutĩra wĩra akĩonera kanyamũ gake nĩ ngatho asanti sana nĩ ngatho rĩu twĩna mũthuri ũgwĩtwo Paul ndungu wa karanja muru to Paul no aitura riri na niwe tutithetie muno kuhota kumenya nginya kuria family ya mudu gwito Joseph Kanyari iri Mr. Paul yes. We introduce no gitwire family no we kumona gwaku na kumenyana nao na hihi utithie uri ungenda andu makoro makimuteithiriria na mudu Ndiyo, nitagwa Paul ndungu wa karanja, retired teacher, ningoretwo ngithomithia macukuru maingi, ndaritaire cukuru wa Githabai. Na Githabai haha riu turi nikuo itura riri. Na family no ithe wa Jose, tureranirwo nao, na tukurite turi o hamwe nao, na mathina maria magereire, mothe nitukoretwo tukimamenya ta andu a itura. Na kiria nie ndiraigua gukenera ni muthenya wa muthi ni uguo muthuri ugwitwo kiharokire gikaro giki na timu yake na ni njitikiti ati ngai ni kuringa kiama iguru ria muturire wa mwana kiyu uguo family ino ngiona uteithio cio ona itura ritu ni gukorwo rikenete ni tondu ni ngiri tukugwa ngai ni atukiye na njira ya magegania ni uteithio uriku very urgent urona family ino irabataranika Jose ndarahota gwitwara Jose ndarahota kwihe gia kuria sehena maudu maingi arafatara ni arafatara gucokio thibitari ni uteithio uri very urgent urona family ya mudu gwitwo Kanyari arafatara okay uteithio uri ndirona very urgent ni ati mwanake uyu kuringa noguo oneka ri gakari-ini gukorwo akihota guthie na gukorwo akihota kwaria ni kurafatara ndagitari uguo uteithio uri ndirona urgent ni uri akungioneka ndagitari tocio ungikwari specialist na ahota guteithia mwanake ucio atuike wa kumbukania na tugakera ni tondu no turona ati improve okahora okahora uguo ndage uhoro ucio wa ndagitari niguo fata fata uria muhiu muno wa mbere undu uria ungi ni ati family ino indo ciao ni tuiki ni tuikite cia kwendio ni undu wa andu ari ino tondu ni ikarite imatindikite na hinya muno uguo o uteithio uria ungihota kunyitira family ino no ukorwo wa kiguni muno kuri o ona kuri itura riitu ria Githabai Asante sana Mr. Jorogi ona nyundo wago tunyito ngeni na gotuonia Mr. Karanja nyundo wago tunyito ngeni na gotuonia kundu guko bwana bura ni raura bio na nikyo tu ya asante sana okay shukrani okay Jose bwana sikia bwana dibwa eko guo bwana ni raigua to kama tena yuko hona gidete guo aya ucio ni mwana kiura ndirawaria uhoro wake muthenya wao muthi na rundu guo rugano ruria twakorwo tukiheo ni ithe na nyina wa Jose Kanyari uria muthenya wao muthi ni wake ona kuigua ni araigua ni ekuhota gukwira uria arenda na moko aiko ni muhutu ni ekuhota gwitia irio na njira ya ciiko na no ona akiga guo kuiguru akugeithie uguo ni kuga kuigua ni araigua no kindu atangika ndangihota kwaria ndangihota
kweyo kiri ya haha are ugu ageti goja hanini modo atengere hado mutigi agi utakari yoa ushoke gutuike ni kuwagi anaka furatari ugurona ni kura adhudua joseno ureiro oja hage koro hatiri na utaithio wa hakuhi modo ya hakuhi nake ni mwanake waigua udhomete winakodhi yake au tuwaridhi ya wagari na utauri ya kukwerete tokia beriria ni ate domenya gamburi mu ukeigira mushie ugacenjia muturire waku no ona uri ucoketie mushie uthutha handu haraihu ni kundu kwari na ngombe ni andu mahotete kuikira maundu mao mugundao ni mathia makarima na makahota gwitwara matari na mundu marori akiuria no kumarire murimo waingirire mushie maundu makirituha jose ni arafatara gucokio thibitari kurorwo ringi ni miake ni mieri ina nginya mieri itano kumarire aumire thibitari na nginyagia umuthi uyu jose ndari ahota gwitwara ndari ahota kuikira maundu ni gugeta mushio kiri urafatara kinene muno ni uteithio wakwa nie oronawe iryo ta Sky Cable TV hari uri atungihota gwika hari uri atungihota guteithania na family ino no tureiki tutingihota ni tondu kaingi ni nguraga nyumba ya mundu umwe kana njira ya mundu umwe thiagirwo gutuka mwana tu wa mundu umwe ni wa ruriri tunyitanire ithui na inyuna nigetha rucio tugake na kuona Jose acoka hari afatiye gukorwo agicoka na baisho shire the wa screen yaku washirora wega no uhote gutuma uteithio waku na nigetha tunyitanire ithui na family ya mundu gwitwo Jose na no tugacoka guku ringi Jose agira na hona na tukuonie progress yake na nitugakorwo turi na gikeno muno ni njitagwo Kihara wa Mwangi tucemanie muthenya ungi na ni ngatho guthie na mbere na kwirorera Sky Cable TV asanti Jose aigwa ne twera andu riu ni kuga ni ukuhona githe tiguo eh ni tuguka muno nginya uhone na no wake ona urora smile wega githe tiguo.